Grace Jerry wa Kibara kuma itũra-inĩ rĩa Kĩrĩmunge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ ũmũthĩ ndoĩ harĩa kũrara thutha wa nyũmba yake kũhobanĩrio nĩ maĩ ma mbura na yagwa. Kũringana na Grace, mathaa-inĩ ma thaa 7 cia ũtukũ arĩ toro nĩguo maĩ ma mbura ĩrĩa yuma nene maingĩrie nyũmba-inĩ, na kĩrĩa kĩrũmĩrĩire nĩ nyũmba yake kũgwa akĩhinyĩrĩrio gwetha ũraro kwa mũiruwe. Nĩ mbura ĩrokire ĩrakũna nyũmba, nĩ maĩ marokire marakũna nyũmba marĩingĩra niĩ bara ndĩrekirwo atĩ ndĩruga wuu ndĩracoka ndĩrokĩra rĩu ndĩragwata njĩra ndĩraroka mũrengeti ndĩrathiĩ nako na gũkũ kwa mũiru wakwa ndĩrathiĩ ndĩrarumia ndirica matekũigua rĩu nĩrĩo maracokire maranjigua marambingũrĩra ndĩrakoma. Tũtigĩtwo na athara ya nyũmba tũngĩtũ process athara ĩrĩa ĩkuo ya over 200,000 ũmũthĩ kwĩ mũndũ atoĩ kwa andũ matoĩ including niĩ mũciari wakwa ũguo tũtiĩkũra tũgũkoma so far rĩu no tũvoire andũ ma wendi mwega thirikari maratũthurĩte ta MP Gĩtarĩ moke matũteithĩrĩrie tuone kũndũ tũngĩikara. Francis Mũrĩmi no mũikari wa itũra rĩrĩ na hathara ta ĩno nĩyo atũngĩtio akiuga rĩrĩ tirĩo rita rĩa mbere marahobanĩrio nĩ mũtino ta ũyũ, kuona barabara-inĩ ĩno mwene kandarathi nĩaregire kwenja mĩtaro ya gũte maĩ ma kĩguũ. Maĩ nĩ maingĩhire ũtukũ mũno twarara tũkĩthĩnania namo tũkĩenjaga mĩkaro na maũndũ macio mothe marema, no nĩgũcokire kwagĩa na thĩna wa maĩ, nyũmba ya mũiru wakwa yagwa na ya cani yakwa nayo yagwa. Rĩu ithuĩ no tũririe thirikari korwo kwahoteka matuonere yani kĩrĩa kĩngĩnina thĩna ũyũ gũtikanoneke rĩngĩ. Korwo thirikari no ĩtũteithie andũ aya menjerwo mũtaro maũndũ maya nĩwona no tũgerie kũmarigĩrĩria, no rĩu ona yako no ĩkamomoka rĩrĩa gũgoka kĩmera kĩngĩ ta gĩkĩ. Rita rĩa mbere ndigĩtwo ndĩte bandũ ba gũikara ona ndĩ bandũ ndĩkoma ndagĩka ĩno rĩu tiga ũthire kũboya toro rĩu. Koguo tũkũragia thirikari takorwo no ĩbote suggestion ĩrĩa yarĩbo ya gũtemerwo mũkaro warĩbo twatemagĩrwo gũte maĩ drainage ĩte mwena ũrĩa ũngĩ, no tũrie matũtemere mũkaro ũcio mate maĩ mwena ũrĩa nĩguo ona ithuĩ tũbote kwĩgitĩra tũtikanakorwo nĩ athara ta ĩno rĩngĩ. Cibu wa itũra rĩrĩ Edward Kĩmotho nĩorĩtie bamĩrĩ ici gwetha kũndũ kũngĩ gwa gũikara nĩguo gwĩthemana na hathara makĩria ĩrĩa ĩngĩcũngĩrio nĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere gũthandana mwena ũyũ. Kĩrĩa kĩothe gĩkũbandĩtwo thĩinĩ wa mĩgũnda thĩinĩ wa itũra rĩrĩ still nĩ gĩthũkangirio, na nĩ tũkũria aikari itũra rĩrĩ mĩikare mehugĩte nĩ ũndũ mbura nĩ ĩroneka nĩ ĩrathiĩ na mbere na kura na nĩ mbura nene. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩakinyĩirie bamĩrĩ icio ũteithio wake akiuga no marathiĩ na mbere na gwetha njĩra cia kũgeria maũndũ ta maya. Na nyũmba ingĩ thĩinĩ wa kĩaga pia no ithũkangirio nyũmba ta 8 ũguo na njega cikwathũkio nyũmba ta 2 ũguo. Mheshimiwa rĩrĩa igirwo ũguo nĩ kĩrĩa gũkũ nĩ ibenya na tũtũma timu yake nĩketha tuone ũrĩa tũngĩteithĩrĩria aikari yake a Kĩrĩnyaga Central. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩrĩmunge kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.